Mumbunge wa Thika Patrick Wainaina ni aheanite baibu cia maaĩ Makiria ma 1,700 iria gukorwo igikirwo mwena wa Ngoliba thutha wa tabarĩra ya gwikira maaĩ mwena uyu kurugama kwa ihinda rĩa miaka 5 mihituku. John ako hapa. Kuringana na mumbunge uyu augite arĩa matekirite maaĩ ũrĩa kwagĩrĩire mwaka muhituku nimegwethanwo nao kuona nĩ kihumo kinene kĩa andũ a Ngoliba kwaga maaĩ kuona baibu iria ciaheanĩtwo ni cingiakinyirie maaĩ kuo. Tutaenda kama ulipewa maji na umeweka na 1 inch toa. Good. Good. Tunakuunga mkono hapo. Na wako hapa. Maji yote itawekwa na half inch. Yote. It does not matter how many half inches you want. Lakini maji yote ikiwa kwa main pipe itawekwa na half inch. Makiria ma mĩciĩ 10,000 niyo ĩkũgunĩka na maaĩ maya kuria ningĩ arĩa mathukangagia baibu marutĩirwo mũkana wa gwethanwo nao. Ile mfereji tulikuwa tumeleta ya kwanza. Ilikuwa mfereji mzuri sana, ni asaleta maji hapa. Watu wakaanza kuduga, wanaweka 1 inch, wanaweka 2 inches, wanaweka nini. Maji haikufika Ngoliba. Na ingekuwa hapa, hii maji mngekuwa mnaikunywa. Lakini maji haikufika wapi? Haikufika hapa. After this exercise, tunashikana na ACC, tunashikana na SCC, tunashikana na DCIU. Tutaenda kama ulipewa maji na umeweka na 1 inch toa. Maaĩ maya megũkorwo magĩtambio kwa itĩna rĩa kilomita 10 ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari arĩa makoretwo na thĩna wa maaĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no rĩu nĩ megũkorwo na maaĩ ma kũnyua na kũrĩma. Nĩ tũgũkena Makiria. River rũgereirio haha, ona njuge by the way nĩ mũgũnda ũmwe gũkinya rũĩ kuma gwakwa, no maaĩ macio ndingĩruga namo. Na kinya ona gwĩthamba nĩ tũiguaga thĩna, nĩ tondũ ti maaĩ mega, ni maaĩ moru biũ kinya manungaga mũno, na ũngĩũka ngũhe ndũngĩenda kũmanungĩra. Ũguo nĩ rũĩ rũtangĩtũteithia na nĩguo twĩ hakuhĩ na ithuĩ. Aikari a Ngoliba nĩ morĩtio kũigĩrĩrĩka harĩ kũmenyerera baibu icio, kuria morĩtio kũraga riboti ũthũkangio wothe ũngĩoneka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ.